Kambuni ĩno ĩcokereirie kũrũgamĩrĩra macindano maya thutha wa kũrũgamio nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, makiuga nĩ makenereire thabarĩ ĩno ya makĩria ma mĩaka 10 na kĩama kĩa mathako ma thukuru cia secondary KSSA. The Brookside Secondary School's Term 1 games are a perfect melting point for sporting talent, which explains why we have been with them as the sole sponsor. Harĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca ici ciringi mirioni 21.5 igũthiĩ gwĩ KSSA nĩguo kũharĩria macindano maya, gũkũ nacio ciringi mirioni 7.7 ikĩhũthĩka gũtigĩrĩra macindano maya nĩ magacĩra. 21.5 million will be direct support to the Kenya Secondary Schools Sports Association for kitting the teams, purchase of trophies, certificates and medals, and other logistics, while another 8.7 million Kenya shillings will be used by Brookside Dairy as part of our participation cost. Mũikarĩri wa kĩama kĩa mathako ma secondary David Ngugi nĩ acokeirie ngatho kambuni ĩno nĩ gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra thabarĩ-inĩ yao ya ũkũria wa taranda cia mbeũ njĩthĩ. As you know, in this country, KSSA offers the best platform for all our children in school to make sure that their talent is well cultivated and given the platform where they showcase their talent. Mwenene wa Ministry ya Gĩthomo nĩ tũgĩrĩtio ũnyitanĩri wa Brookside na KSSA kuona nĩ gũkorwo kĩhũra njeki tabarĩra ya thirikari ya Talanta Hela ĩrĩa nĩ njĩra ya gũthundũra na gũkũria taranda na gũteithia mbeũ njĩthĩ kwĩmathĩra ũboco kũhĩtũkĩra mathako. We want to assure you that whatever you are going to give us will ensure that it assists in ensuring the best comes out of this championship. We also want to encourage other partners learn from Brookside. Hamwe na macindano marĩa magakorwo magĩthakwo nĩ mũbira wa gonya wa athaki 15 o mwena, mahenya, basketball, hockey, handball, gwĩthambĩra hamwe na mahenya ma gũtua ng'ongo. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.